Ũka nĩ tuge nĩ ũka. One Kenya Alliance arĩa nĩ Kalonzo Musyoka, Man Giti. Musalia Mudavadi, Moses Wetang'ula na Gideon Moi. Na arĩa ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, ti niĩ ndoiga, Njoroge, nĩgetha ũtũtaũrĩre the what let me recent political activity, however, shows that the president may be backing the One Kenya Alliance of Kalonzo, Mudavadi, Wetangula and Gideon Moi. Atĩ President Uhuru Kenyatta nĩ aroneka kana maũndũ marokoretwo makĩoneka ma kĩũteti, kũroneka ta President Uhuru Kenyatta akanyita mbaru mwena ũcio wa Kalonzo, ũcio ũretwo wa Oka Alliance. Koguo nĩ kuonania Raila na Ruto me kivyao. Ũndũ ũrĩa ũngĩtũma manyitane, ũndũ ũrĩa ũngĩtũma Raila na Ruto mae manyitane. Ona ti hitho, nĩ kũrario, nĩ marario ũrĩa mangĩkorwo me mwena ũmwe, tondũ kũroneka Uhuru President arenda a Kalonzo, Mudavadi, Na Gideon. Wetangula na Gideon. Koguo Raila na Ruto rĩ, Megũkora maikĩtio kona-inĩ ũndũ mangĩbocwo kwaranĩria. Na nĩ mararia. Ĩĩ. He mũndũ ũmwe ũkoragwo maũndũ-inĩ macio mũno. Arakwĩra nĩ mararia. Ĩĩ, na andũ aya matirĩ ũthũ, matimenaine. Nĩ ithuĩ tuonaga ta mamenaine. Nĩ ithuĩ tũmenanaga. Matimenaine. Nĩ ithuĩ aikia a kura tũmenanaga. Atongoria matithũraine. Matithũraine, no anga tũtindaga nao hwaĩ-inĩ. Ona no ũkore nginya Oka ĩthiĩte mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩni ĩni, andũ aya manyua cai hamwe hwaĩ-inĩ, matimenaine ũguo twĩciragia, na nĩ ũhũthũ no kuga ndĩroiga ũkore ta thaa ici rĩngĩ tũramuramura ngathĩti, rĩngĩ Raila na Ruto nĩ maratuona tũkĩmuramura ngathĩti makĩnyua cai me hamwe. Makauga ona vijana wanasema tuta na ti mahĩtia. Ĩĩ, hatirĩ thĩna. Niĩ kĩrĩa ndĩna bata nakĩo mũno, na ona gũtuĩka ndĩmũgiria kũheana mawoni makwa rĩ, nĩ thayũ. Andũ matikarũe. Ya thayũ wa bũrũri nĩ wa bata mũno, o ũrĩa ũgatuĩka, o ũrĩa ũkanyitana nau, kĩndũ gĩa bata nĩ thayũ, hote kũhũra biacara ciakwa ndĩ harĩa ndĩ ama namuna gani. Nĩguo. Rĩu tũtigĩthiĩ rĩrĩ, ndũkĩndware.